No, true, truth be said, by the way, yes, you'll find it startling. We kũu activities icio atĩ nĩcio cia mwana ũkĩigua ona mwana ũthiaga mwarimũ arakũ explain ũhoro wa mwana and how he has been performing, ũkaigaga oh, Ah, okay. Ah. Ah, nice. Oh, Good, good, good. ciara iya na nguka. Ako mwana waku akorio kĩũria hau kĩa gĩa CRE kĩhũthũ, akaga kũmenya ũkorio we. Nawe ũkagwa, mũkagwa mũrĩ erĩ, ũrĩtio no kĩũria kĩhũthũ mũno. Jesu arĩ na disciples aigana? Yes. Ũkarigwo, mwana akorio akarigwo. Akarigwo. Na we nawe agakwĩra, let your father tell us. Yes, kana Yes. ũkerwo atĩ gatagatĩ kaya nũ ũtarĩ kĩrĩa, nũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa Jesu. Hau nĩ hekĩrĩtwo Jacobu, agekĩrwo Mathayo, agekĩrwo John, na agekĩrwo Michael. Inyuothe mwĩna mũriũ mũkaiga mũkarora. Michael. Mũkaiga mwarora. Okay, wacha ona mũka discuss. Ate wacha usaidiwe na baba na dadi. Ona no mũ discuss, no mũinda na kũ discuss. Dadi arĩa akauga John. Mũkaiguithanĩria nĩ John. Mwalimu akauga Mwarimũ agathiĩ kwĩra arutwo arĩa angĩ. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ, nĩngetwo Man Simon. Nina ningetwo katatũ kĩhomoka. JJ. 254. Gatundo's finest. I'm telling you, mambo inakuwa sawa sawa. Oh yes. Yes, agathuri ka njĩra gatiendaga gũthiĩ mĩcemanio ĩno ĩtagwo nĩ arimũ cukuru ya kĩrathi. Yes. Ĩno ĩta clinic. Ĩtagwo clinic. Academic clinic. Ni waco wakora rĩngĩ kuma na tũma activities kũu. Aciari mabataire gwĩka hamwe na arutwo. Nĩ mabataire gwĩka hamwe na arutwo. Cukuru rĩmwe nacio nĩ maũndũ marĩa Eh, maũndũ by the way onayo no nayo ũngĩrora wone ti wega. Ni tarĩu mangĩ ũgĩkora by the way sama nĩ atĩ rũcinĩ mũkwambagĩrĩria na activity ya kũrorerwo ciana. Mwana waku ũgathiĩ ũkĩhĩtũkagĩra arimũ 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 arimũ. Yes. Na githĩ tiguo? Na kwĩrwo weaknesses ciake Cia mwana waku. Na performance yake, Yes. na harĩa abataire kũ improve. Na mwĩragwo mwĩnake hau. Yes. Wacha watuĩka afternoon rĩ. Nĩ mũgũthoma kĩrathi kĩmwe mwĩna ciana ciothe. Mwĩna ciana na arutwo. Nigetha mu experience first experience. Exactly. Ya ũrĩa nĩkĩ arutani acio mekaga. Very good. Na ũrĩa matinda maikaranagia na ciana Na ũrĩa icio kĩrathi. maikaranagia na ciana kĩrathi. Yes. Ko mwaithie mwagĩikara thĩ. Ũgaikara hakuhĩ na mwana, na mwana waku. Ũikarĩte hakuhĩ na mwana waku. Yes. Deski-inĩ yake. Yes. And the teacher gets there. Mwalimu wa Kiswahili anaingia kwa darasa. Ako pale kwa ubao. Eri kana wa mathabu. Ako na kidude. Na ndarathomithia mathabu ma mbia. Nĩ algebra. Arathomithia algebra. X plus Y squared. A over B squared minus A squared is equals to 5. Is equals to 5. Find X. Find B squared. Ũkoria mwana waku atĩrĩrĩ. Rĩu mũrerwo atĩ no mũ discuss, mũkaheo ndagĩka ĩmwe ya kũ discuss na Na mwana mwana waku. waku. Nĩgetha mũke na answer. Arĩa mona mbere makoya guoko. Yes. Ĩ no kona by the way, tondũ no korwo rĩngĩ gatagatĩ kanyu kũrĩ mwarimũ ũkona maguo kana mwana wake igũrũ. Akerwo oke atarĩrie ũrĩa meka. Ĩri, ĩri. Akoya coka. Akoya coka. Kana nyamũ ĩyo mandĩka, karamu kau mandĩkaga nako, okorwo nĩ mũgĩthiangĩte na mbere. By the way, okorwo neka ithabu rĩu. Akauga ũkuoya X, nĩyo unknown. Ũ multiply by A. One five. 1 5. So automatically here you get to know X is 7. X is 7. Bas. Okay. We mwĩna mũrũguo nĩ mũrire. Wĩna mũrũguo nĩ mũrire. Asa monire 218. Na asa nĩ mũgwanja. Kĩrathi kĩu. Na ĩndĩ by the way ũkora by the way nginya ona arimũ nĩ ta atatũ kana ana. Arĩa me kĩrathi kĩu. Yes. Na inyuothe mwĩ kũu. Mwenda experience. First hand. Ya ciana cianyu igĩka atĩa? Igĩthomithio. Ũrĩa ithomaga kĩrathi. Ũrĩa mathomaga me kĩrathi. Na nĩ ũkũigua by the way kũrĩ na ciũria. Na ũkaigua arimũ angĩ by the way kana aciari angĩ kũu mararia ithũngũ kũu. Makĩũragia ciũria. We mũkirĩte mwĩna mwana waku. Ona ti ta mwĩkuo. Ti ta mwĩkuo. Yes. Mũkirĩte ki na to andũ nĩ aingĩ rĩ. Kĩrathi rĩ. Nĩ mwĩhithĩte. Ndũrenda gwĩka nginya guoko, ndũngĩenda kũigĩra guoko nginya mũtwe-inĩ. Mũtwe-inĩ ndũkoneke tarĩ kuoya ũroya. Ũraiga moko na gũkũ rungu rwa desk. We ũrakĩra ũkoria atĩrĩrĩ, narĩ korwo maroria tofauti ya mũbaũ na mũhagani. Ũmere oro rĩu. Tondũ wendagia mbaũ. Eni, ũkũmendagia na kĩrĩa. Arĩa angĩ by the way ũraigua me mbere mũno. Na nĩ aciari angĩ ũkaigua by the way ona ti kĩrĩa ti arimũ. Ti arimũ by the way. Yes. Lakini wako sawa. We na mwana waku ona angĩũka mũciĩ na homework. Gũtirĩ ũndũ mũngĩteithania. Aca. Na hĩndĩ ĩyo rĩu mũikarĩte rĩu kũu no nĩ ũrakena mũno tondũ mwana waku aikaraga gũkũ gatagatĩ-inĩ. Ona angĩacagũrio kũu gatagatĩ-inĩ. Mũrĩ erĩ mũtirĩ mwateithĩka. Ona mwarimũ ndarahanyũka kũmũnũti. Atarakĩmenya ona kana mwethea. Yes. Tondũ rĩu gũkĩrĩ na aciari aya chap chap. Na ciana ciao nacio no chap chap. Aciari matarakira. Aciari maroria nginya nĩ marera mwarimũ. Yes. Oh fine. Okay teacher. Okay fine. Can you repeat there so that because I've not understood. I guess also my son did not understand. We mwĩna mũrongo. Mwĩna mũrongo mũkirĩte. Ũngĩthiĩ gwĩka atĩa? Nyamũ icio. Ti ngiririki. Yathiĩ agathondekwo wika. Mũcoke mũikarie othe hau mwĩke activity. Atĩ mũrenda kuonio. Yes. Ũrĩa mathomithagio. Na ũkona aciari angĩ makenete mũno by the way. Atĩ ũndũ ũcio nĩ experience of a lifetime. Tiga ũguo. Ona angĩ mena notebook ũkarigwo mathiĩ kwandĩka kĩ. Na tũramu na nĩ aciari. We wĩna thimũ. Na ũngirĩte nĩ ũrona nĩ marandĩka. Wĩna thimũ we ũraikara ũkĩroraga thimũ kana nĩ ĩrahũrwo. Kwĩna mbia iraingĩra cia mbaũ. Kana hena order, he mũndũ wa gũtũmĩra order na thimũ. Ekwĩre. Nginya mũrũguo mũkiuma rĩ. Agakũria atĩrĩrĩ, ai na dadi. Hiyo mambo ilikuwa na faida kweli. Si wangeacha tu sisi tusome vile tunasomaga. Sasa hiyo ni ya nini? Lakini na wakamwela okay fine. Hakuna shida lakini ai mimi hiyo mambo mimi sikuelewa mimi hata na kwa kweli ni kama sisi hata it was not even in our syllabus then. Haitusaidie. Unajua sasa mimi nauza bao so hakuna mahali x na y zinakujia. Hakuna mahali y na x. Mimi niweka fit nione ni ngapi. Wangeuliza fit ni ngapi mimi nikawaambia. Mwana mũrũgũ akaigwo nawe onake sawa. Tondũ ũngĩkĩmũnegenia ũndũ ũtoĩ. Ũrakĩmũnegenia kĩ? Onake arakĩmenya mwena ũcio we gũtirĩ handũ mũngĩtwarana ona ũngĩgwa ndangĩmenya. Aca. Ona angĩgwa. Ndũngĩmenya. We ndũngĩmenya. And it's very much okay. Mwoka subject ĩngĩ mwarimũ ũngĩ nake akaingĩra hau rĩngĩ nĩ biology. Yes. Akambĩrĩria gũthomithia hau. Nyamũ anga ciĩtagwo anga ndũĩ nĩcio arathomithia. Atĩ anga nyamũ ici ciĩtagwo atĩa nyamũ ĩno ya kĩrĩa arathomithia ngoro. Yes. Biũ by the way nĩ ngoro arathomithia. Kambĩrĩria kũmwĩra mũkiha ũyũ wĩtagwo aorta. This is aorta, this is vena cava. And this is the way basically this is how we teach them. And parents tend to think that you've really understood and have a grasp of what really goes on in this class. Kwa walimu aciari angĩ mahũrĩte rũhĩ. We ndũramenya marahũria rũhĩ nĩkĩ tondũ nĩ ũrire. Akiri ciaku ona itirĩ kĩrathi rĩu. Igĩka atĩa rĩu kũu? Ũrona mbikabu ĩkĩbokerwo cuma. Igĩka atĩa kũu? Mbikabu yaku ĩkĩrokerwo cuma na thimiti. Na have the class. Ĩgĩthomithio ũhoro wa ngoro. We nĩ message ũgũcokagia. Mũndũ kũuga hiyo order imekaa sana. Ndia mũndũ nĩ gũcokia ũgũcokagia. Ũkĩmwĩra nĩ ũkũmũhũra immediately. Wauma harĩa ũrĩ. Wauma handũ ũnyitĩkanĩte kidogo. Yes. You are not there. Yes. Aciari angĩ by the way ũkaigua by the way ona nginya nĩ maroria ciũria wenyewe. Yes. Makiugaga oh is a nice recap. Maria gĩthũngũ kĩega mũno gĩtheru. That was akasiji 28 years ago. 28 years ago. Na nĩ maranyita wega. We ndũkinyĩtie 28 years ago. Ũkarigwo nĩkĩ marauga rĩu ũhoro wa ngoro nĩ wa wĩra ũrĩkũ? Ũrĩ mandagĩtarĩ. Nĩkĩ ũreka kũu? No, truth be said, by the way, yes, you'll find it startling. We kũu activities icio. Atĩ nĩcio cia mwana ũkĩigua ona mwana ũthiaga mwarimũ arakũ explain ũhoro wa mwana and how he has been performing. Ũkaigaga oh Ah, okay. Ah, nice. Good. Ciara na nguka. Ako mwana waku akorio kĩũria hau kĩa gĩa ciara kĩhũthũ akaga kũmenya ũkorio we nawe ũkagwa mũkagwa mũrĩ erĩ. Ũrĩtio no kĩũria kĩhũthũ mũno. Jesu arĩ na disciples aigana? Yes. Ũkarigwo mwana akorio akarigwo na we nawe agakwĩra let your father tell us. Yes, kana ũkerwo atĩ gatagatĩ kaya nũ ũtarĩ kĩrĩa nũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa Jesu. Yes. Hau nĩ hekĩrĩtwo Jacobu. Agekĩrwo Mathayo. Yes. Agekĩrwo John. Na agekĩrwo Michael. Yes. Inyuothe mwĩna mũriũ mũkaiga mũkarora mũkaiga mwarora. Okay. Ona mũka discuss. Ate wacha usaidiwe na baba na dadi. Ona no mu discuss. No mo ina na ku discuss. Dadi arĩa akauga John. Mũkaiguithanĩria nĩ John. Mwalimu akauga. Mwalimu agathiĩ kwĩra arutwo arĩa angĩ. Agathiĩ kwĩra arutwo arĩa angĩ. Ai. You see now, with our friend there. Yes. Mr. Thomas. When it comes to CRE, yes. I tend to think that it's a family thing. You should be surprised or amazed. Yes. When he gets 32 out of 100. Yeah. It is in the family. Yes. It's in the family. Yes, they said Michael was one of Jesus' apostles. Him and the father. And they had discussed it for 5 minutes. Yes. Ego mwalimu arera kĩrĩa arutwo arĩa angĩ. Arutwo arĩa angĩ. Me staff room. Yes. Kuonania kĩũndũ kĩu ona korwo no guka wanyu wĩtirwo rĩ. Onake no guo kiugire. Mũngĩdiscussire mũrĩ atatũ mumĩre na Michael. So maũndũ macio by the way rĩngĩ nĩmaikaragĩra aciari. Mũno. Mũno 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 mũno. Nĩmaikaragĩra aciari. Especially clinic icio rĩ. Na nĩ ciendaga ũgathiĩ by the way ũhũthĩtie meciria. Ndũgathiĩ wĩna meciria atĩ we tonya kũu ugĩte atĩrĩrĩ mũthenya wa ngũ nĩ wa ngũ. Nĩ wa ngũ. Tondũ ũngĩthiĩ kuga atĩ ndathiĩ kũu atĩ briefly. Ũthiaga ũrakaragĩra kũu. Yes. Na ũkoraga aciari angĩ by the way o enyewe. They are good. Ona very comfortable. Nĩ arĩ mokire mũthuri na mũtumia. Mokire mũthuri na mũtumia. Na gũtirĩ ndũraigua ona kũndũ maratinda makiuga raini twathiĩ raini yanga ya mwarimũ wake na ya nene. Aca, ĩkũria ciũria. Ũkonaga andũ arĩa angĩ marathiĩ magaikara kĩndũ ndagĩka 10. Yes. We ũyũ mathiĩ mahũtha hakuhĩ nuthu ithaa. Makĩũria ũhoro wa mwana wao. Na nĩ subject ĩmwe. Na nĩ subject ĩmwe. Yes. Rĩngĩ mũcoke rĩu ningĩ mwakĩrĩkia mũgĩtwarwo rĩu horo-inĩ. Mũrĩ othe rĩu na ciana. Yes. Mũkerwo no nginya mũthondeke nginya WhatsApp group. Mũndũ atige namba ciake hau. Mũndũ atige namba ciake mũthondekerwo WhatsApp group. Yes. Ũkaigua mambia kũria ciũria ikonainie na WhatsApp group. Fine, there's no problem, but can we have the admin right now? Nesi marauga. Instead of us going home and then the WhatsApp group is being administered by the teachers only. Yes. Yeah, we should have an admin from our side. Yes. Ũgakira ũkoria atĩrĩrĩ. Admin nĩ mbia arĩheagwo kana nĩ nakũ wĩ hau. Nĩ mĩcara. Arĩrutaga mathaa ma gũpost. We hau. No kaiguaga mũthuri oria kĩũria. Kĩu kĩngĩ gĩgacoka gĩkorio nĩ mũtumia wake. Marĩ o hau. Ningĩ mwena ũrĩa ũkaigua mũciari ũngĩ oria no cio aroria na Gĩthweri. Yes. Sasa hii WhatsApp group tutakuwa tunaposti tu mambo ya hapa shule Ama mtu anaweza post biashara. Ucio nake katarame ya thukuru ni ya thukuru ti oro wa mathaa. Mathaa katarame. That is common sense. Common sense katahutaga. No, it is a very valid question. Yeah, yes. It's a very valid question. Eh, naweza try kupost biashara yangu hapo because all these are potential customers. Nawe ukeciria woe guoko wacoka nĩ ũkũrumana rĩ wacoka ũcokia thĩ ũkenyitanĩria ũkaiga atĩrĩrĩ nĩ gĩkĩenjwo. Wena wathiĩ wĩ open. Yes. Tondũ nyamũ ĩtĩkaga the whole day. It's tiresome. Yes. Tiresome and tiring. Ũgĩgacoka ũkore thukuru ĩrĩa hihi mwana athomagĩra nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na arutani aingĩ rĩ. Yes. Atĩ ĩyo subject ĩna mũrutani ũmwe. Ĩna mũrutani ũmwe. Utakipata. Utazunguka. Utakipata. Wacoka ũgakora by the way rĩngĩ nĩ irathi. Kwĩna stream ta ithatũ. Na ũgagĩkora physics mwarimũ ũmwe. Harĩ streams icio ciothe. Ũmenye arĩ we. Ũgacoka ũkore mwana waku nake performance yake ndĩkoragwo ĩrĩ njega mũno rĩ. Andũ gwĩ ciana nacio by the way. Cio ciana cio by the way nĩ ciugaga onacio ciũkĩte gwetha muoyo ti maũndũ maya mangĩ. Gĩthomo nĩ secondary. It is a place for growth. Nĩ show off. Gĩthomo nĩ show off. Growth. Mũthuri wa njĩria Kenya niĩ ndithiaga. Ndithiaga. Ndanogire gũconokaga. Ndithiaga. Tondũ rĩu kĩrĩa hekire nĩ atĩ hĩndĩ ĩmwe mathiĩ rĩrĩa mathire rĩ hagĩkwo ithabu hau mbere me kĩrathi na ciana. Yes. Ũkĩũrio kahe mũciari ũngĩhota gwĩka ithabu rĩu. Ngwĩciria kĩrathi kĩu gũtiarĩ mũciari aya chap chap. Anyita. Mwarimũ akĩrora. Akiuga akĩrora anyitĩte gacoka ũguo rĩu aroria nũ ũgũka gwĩka ithabu. Akĩaga. Akira kande atiriri. Or randomly. Randomly. Just try. You can also try. Just try. You can also try. Yes. Agira na akijiria magũrũ make kũu. And there's total humiliation. They just did try. I know ithabu rĩngĩ rĩrĩa body mass. Record bracket that square. The plus na minus. The plus na minus na multiplication thĩinĩ wa ithabu rĩmwe. Ndũririkana body mass yarĩ ndũĩ. Ũraririkana body mass yarĩ ndũĩ. Body mass. Ona kĩo kiugo body mass nĩũraririkana ũrĩa kĩigaga? Aca. Body mass. Ndũraririkana. Kongĩririkana. Na wĩna coka na nĩ ũrũgamĩte tondũ rĩu nĩwona mwarimũ nĩ akũnengera koguo nĩwarũgama na wathiĩ harĩa mbere bodi-inĩ. Na iwacanie hau. Wagwa rĩ. Wagwa rĩ. Rĩrĩa mũrũgu atĩa? Ithe tiagoka mũciĩ akera mamu wanyu ai. Buda hata yeye achane na sisi. Hii mambo ya kuanguka iko kwa family. Alikuja akapoa swali lingine rahisi akaanguka mbele ya watoto wote. Akaanguka. Mpaka kila watoto wote walimchekelea. Alianguka. Wekanyere. Asante sana. Oh yes. Akĩhinyanĩrĩrio. Ĩkĩhinyanĩrĩrio. Kĩhinyanĩrĩrio. Kĩhinyanĩrĩrio nĩ kũrekereria mũndũ tanio oke cio ahana wahana. Ndeto ici ikinyĩre wa gatatũ. Amenye Ngai igũrũ nĩ aramuona. Atĩrĩrĩ, homa ti mũrimũ. We, ũraiga homa ti mũrimũ. Mũthuri ũrĩa kĩrũgama uge wĩna homa ndũgũka wĩra wa gatatũ anjũrie atĩrĩrĩ, hai ĩka mũthuri onake kũraikara. Ũraiga atĩ homa ti mũrimũ na he ndawa ndĩraheirwo mũndũ aranyua ũkaigua tarĩ Viagra ũnyuĩte. Ũcoke uge ti mũrimũ mũthuri. Wakiuga ti mũrimũ, kĩndũ kĩranyuĩrwo ndawa ti mũrimũ. Homa we kĩrĩa mũthikĩrĩria areka rĩ, aigua niĩ ndaria ũhoro wa gatatũ. Mũthikĩrĩria ndarĩ handũ arokera thĩinĩ wa ndeto ĩno. Microphone yahora rĩ, nĩ akamenya we nĩ gwathimũra ũrenda gwathimũra. Ndũkaingĩrie mũthikĩrĩria ũrehe wa gatatũ haha. Na ndeto ici ikinyĩre nginya mamu wao. Nĩ arutithagia andũ wĩra ta ũrĩa warĩ Misiri. Wa ngombo warĩ mũritũ mũno. Warĩ wĩra mũritũ mũno. Ndokanjĩra atĩrĩrĩ atĩ ũkwendaga kwaga gũka nĩ ũndũ wa homa na kaĩ homa yatuĩkire mũrimũ. Homa nĩ mũrimũ ũraheo ndawa thikũ ici ũkaigua tarĩ Viagra ũnyuĩte. Ndiramenya kwĩna amoxicillin njerũ. Tietagwo amox ndawa icio cia antibiotics njerũ ciũkĩte. Andũ arĩa tũnyuĩte ndawa cia kaigua ũndũ ũrĩ handũ ũtarĩ mũhiũ. Na ĩno nĩ fever. I'm telling you. Ndĩrakĩhoka ũgĩcinyuire tene. Ndawa. Ũkũnyuĩte o mathaa ma rũcinĩ wakorwo wakĩnyua ũgĩũka gũkũ. Tigĩtie rĩu gũkĩnyua cia hwaĩ-inĩ. Na nĩ ithuĩ by the way tũkoragwo tũrĩ ega mũno. Wandĩkagĩrwo 1 times 3 ũkahũra ya mbere rũcinĩ. Ya kerĩ thaa thita. Ĩyo ĩngĩ ũkamĩnyua mathaa ma thaa igĩrĩ. Kana ũgĩkoma. Ĩni. Na ndawa waguo ũci divide by 24 waguo kũnyua after every 8 hours. Koguo yandĩkĩtwo 1 times 3 rĩ. Ithaa rĩa mbere ndawa ya mbere wanyua rũcinĩ rĩ. Ĩyo ĩngĩ waguo kũnyua ithaa-inĩ rĩa thaa kenda. Thaa inyanya thaa kenda-inĩ. Ndũgĩtare mathaa kĩrĩa? Mathaa manana from there. Yes. Wone waguo kũmĩnyua rĩ. Ũngĩcitarĩte ũguo. Na kũu thaa thita-inĩ. Waguo gũcoka ũkĩre ũgokagĩra he ndawa ũngĩnyua thaa kenda cia ũtukũ kũringana rĩu na mathaa macio. Kũringana ũrĩa ũcigayanĩtie. No ithuĩ tũrĩa. Tũrĩ kĩroko thaa sita na hwaĩ-inĩ. Ndawa na githĩ ti ĩgũteithie wĩke atĩ. Ũhone. Ũhone. Yes. Ũhoro wa mathaa nĩ twaremwo nĩ kũrũmĩrĩra. Ona he hĩndĩ he gathuri kanjĩrire atĩrĩrĩ niĩ by the way ingĩheo prescription nĩ ndagĩtarĩ. Andĩke ahe mĩthemba ĩtatũ andĩke 1 times 3. Ndawa cia mbere cia mbere ndakinya ũguo nyamba kũnyua igĩrĩ igĩrĩ. Nĩgetha irutange wĩra na ona ĩmwe ya kĩndũ gĩtagwo drugs abuse. Reke ngwĩre. It's drugs abuse. Nĩ ũraiga drug abuse. Yes. Atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kĩrĩa gĩkamũrĩa. Kanaherio nĩ mũndũ. Mũndũ ta njĩra atĩrĩrĩ o nĩ ndagĩtarĩ nĩ akwandĩkĩra. Na ũyũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo dose yake, the first dose. Yes. Na igaga it works so well for him. Tondũ yambaga gũ suppress ũndũ ũrĩa aima naguo hau hau na akaigua wega. Koguo okorwo ekwĩrĩtwo anyue okorwo nĩ ndawa ici cia kĩrĩa ciĩtagwo cia liquid ya maĩ okerwo anyue 10 ml. Yes. No anyita agĩcoka agĩtukanĩrio na ici ingĩ handũ ha 10 ml ambaga kũringa 20. Yes. Amĩringaga tarĩ toti. 20 ml nĩ toti. Strong dose. Agakaiga ĩrutaga wĩra hau hau mũthuri. Yes. Ĩyo nayo ũngĩka ũguo ũcoke ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ. Yes. Especially antibiotics. Yes. Antibiotics nĩ he ndagĩtarĩ ona ũngĩthikĩria ndagĩtarĩ makĩria. Nĩ marehaga thĩna no ũngĩkorwo tiga gũthakaga na antibiotics. Angĩkorwo your friend rĩ nĩakwĩraga ona niĩ ndĩcinyuaga ũguo irutange wĩra. Mũrata waku na nĩwe kaingĩ kaingĩ tũthondekagwo nĩ arata. Na thimũ. Na agakwĩra Friday na Saturday na na thimũ. Kwanja ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũthiĩ ta rĩu tuge na rĩngĩ nĩ ũmbayaga rĩ. Nĩ ũmbayaga. Yes. Na mũcemanie nake. Ona rĩngĩ by the way ona rĩngĩ ũrathondekerwo thimũ-inĩ. Wakĩmũhũrĩra ũgakĩmwĩra ũrĩa wokĩra ũkĩiguaga. Akwĩra okay sawa sawa. No na mbere ya tũgĩkĩte ũkĩte twĩke ithimi rĩ. No wambe ũthiĩ hau chemist wenderio kĩna na kĩna na kĩna. Yes. Ũkaigua mũria atĩrĩrĩ ũkamũria atĩrĩrĩ na rĩu ndawa icio wahe rĩ nĩ cia nginya rĩ. Cibataire gũthiĩ kiumia kĩgima. Ũkamũria atĩrĩ hatirĩ cia thikũ ithatũ. Monday, Tuesday na Wednesday. Kana Tuesday, Wednesday na Thursday. Ĩni. Tondũ wena ũhoro ũrathira na ihenya. Akwĩra ĩyo no nginya ũnine dosi na dosi ĩthiaga thikũ mũgwanja. Ĩni kana akwĩra nĩ ya thikũ atĩ anga nĩ cia thikũ ithano ũkamwĩra we nawe tiga gũkatiza ikeno we. Ũhoro ũgeka atĩa? Ũgathira. Ũgathira. No ũkamenya ũrĩa ũgũcinyua. Tũtirũmagĩrĩra ndawa ũguo mũno. Na nĩkĩo wonete kwĩna resistant ĩyo nene ya mĩrimũ. Yes. Na let me tell you, it is a cross by the way nginya atumia. Ũrĩa tene marakoragwo atĩ mere religious rĩ atĩ kũbuata dosi cia ndawa. Atĩ mũtumia athiĩ thibitarĩ anengerwo kamũndũ thikũ icio ũrathiĩ thibitarĩ ũkaheo kamũhuko. Aya rĩu awa mũthoni. Mũthoni. Yes. Aya matige oi atĩ atĩrĩrĩ agĩthiaga thibitarĩ thaa citĩ Friday ũkamũkora nĩwe wĩ kĩrĩa aratwaki kwĩba. Na wĩ kũu. Na etwo ciĩtagwo antibiotics. Antibiotics na ndarĩ gĩthimi arekĩtwo nginya CT scan. Ndarĩ handũ atararĩ mũthime. Na MRI. Ndarĩ handũ atararĩ mũthime. Yes. No aririkana gĩkeno kĩrĩa gĩkoragwo kũu. Aririkana happy, aririkana ngurubu. Yes. Iria makoragwo nacio. They are not religious anymore gwakinya nĩ ũhoro wa ndawa. Makaremwo nĩ kũrũmĩrĩra na tikwenda by the way there is a lot of pressure. Ĩho. Yes, ĩho. Ya arata. Nĩ ya arata. Nginya ũkaremwo nĩ kũrũmĩrĩra dosi cia ndagĩtarĩ. Na kuo ũgakĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo resistance. Rĩu gwakinya nĩ ũhoro wa ndawa ta ici tũreta antibiotics haya okorwo nĩ ta ndawa kana mĩrimũ ta rĩu ta TB ũiguaga rĩu nĩ gwatuĩkire rĩu kwĩ ũngĩ rĩu mũkari biũ ũtendaga itherũ ũcio ũrũmagĩrĩrwo nginya nĩ cibũ. Yes. Kana nĩ ũrũmanĩrie nginya cindano icio. Ũcio ũrũmagĩrĩrwo nĩ cibũ. Ũcio cibũ no nginya ahũrĩrwo. Haro. Nĩ cibũ. Nĩ cibũ. Haha nĩ Isamara dispensary. Nĩ twanyita mũrwaru ũmwe wa TB ĩrĩa hiũ biũ wĩtagwo Kata. Nĩ ngoretwo nĩtũrahetwo circular ĩyo kuma kũrĩa wabici nene. Nĩakoretwo agĩkorora ũru mũno. Na rĩu nĩtwagũtigĩra wĩra. Nĩ twagũtigĩra wĩra. Rĩu nĩamenyere athiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩria. Ti kũrũmanĩrĩria. Nĩakaroka gwaku rũcinĩ. Yes. Mbere ya mawĩra mothe. Kũmenya kana nĩ ũnyuire ndawa. Na gũthiĩ thibitarĩ no nginya ũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ. By the way, it is very cumbersome. Yes. Ũngĩigua mũndũ ũrwarĩte nyamũ ĩyo rĩ, wĩra ũcio ũkoragwo wĩ mũnene. Nayo ĩkoragwo wĩ gatagatĩ gaku na gũcoka kwa hawa rĩ. Karũrigi. Ũguo. Yes. Koragwo ge karũrigi. Koguo rĩngĩ na rĩngĩ no wega ũgĩkĩnyua kĩndũ gĩtagwo ndawa thima nakuo maũndũ nĩ maritũhire mũno tondũ ona arĩa maratũthondekera nĩ anake nĩo maratũthondeka. Nĩ anake. Na rĩngĩ agoka akoya thimũ wĩ hau. We rĩrĩa arakũhe ndawa kana ũramũtarĩria nĩ aroya thimũ wĩ hau. Ta rĩu mĩrimũ ta ĩno ũraigua ta rĩu ici mĩrimũ ta ĩno ũiguaga ĩrabatara gwĩkwo nginya kĩrĩa rĩ gwĩkwo nginya test na ĩngĩbataraga procedure rĩ. Anake acio ũgĩkoraga rĩngĩ na rĩngĩ by the way githĩ ndiakũheta haha mũthenya ũngĩ. Rĩu anake tondũ nĩ waingĩ by the way ona wathiĩ mathibitarĩ nĩ ũgũkora aingĩ. Marigĩtarĩ marĩa makũmĩire marĩa marigĩtarĩ arĩa rĩu mena experience ya gĩkĩro kĩa igũrũ rĩ. Atĩ ũrĩa wĩtagwo doctor. Doctor acio me gĩkĩro kĩa igũrũ rĩu acio rĩu rĩ. It is very hard to find them. Yes. As we are speaking. Ta rĩu ndĩronire hau kĩandĩkwo atĩ Kenya ĩna shortage ya marigĩtarĩ 500,000. Yes. Shortage 500,000. Nacio tũraria ũhoro wa marigĩtarĩ. Ũgĩcoke ũkĩnjĩra we wathiĩ hau ũthondekwo nũ? Nĩ training. Meho nĩ megũthondeka no experience yake rĩ ndĩkinyĩte gĩkĩro-inĩ gĩa gwĩtwo ndagĩtarĩ. Nĩ mũcacana. Nĩ ngora graduate-ire. Njamba nini. Yes. Ĩtahotete gũtabautisha wega biũ gatagatĩ ka malaria na nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa. Ti pneumonia, nyamũ ĩngĩ andũ matũraga mathondekagwo. Ĩrĩkũ? Ĩno ya nda. Ĩtagwo atĩa? Amoeba. Kwaro matũraga by the way manyuaga ndawa icio. Wakoraga by the way aheo ndawa cia malaria. Na amoeba. Amoeba. Ndiũĩ kana ithimi icio angĩkorwo ikuhanĩrĩirie. Andũ acio magũthima acio anake rĩ. Mandĩkagwo ũkaheo ndawa cia malaria. Kanyua karĩo nĩ nda. Karĩo nĩ nda ũkaigua wega. Ona ũngĩthiĩ thibitarĩ ici nene warie na andũ arĩa me kũu wega rĩngĩ ũkorwo wĩna mũrata ndagĩtarĩ kũu rĩ. Yes. Nĩ agũkwĩra agakwĩra kĩrĩa mekaga o kana ona kĩrĩa gĩthiaga na mbere rĩ. Ndagĩtarĩ oka agakorwo atĩ ena thibitarĩ nyingĩ arathiĩ arabatara kũ attend. Yes. Mũthenya ũmwe. Yes. Koguo either nĩ thibitarĩ ĩno okaga mathaa merĩ tu. Exactly. No nao arwaru nĩ aingĩ. Tũgatigĩrwo mĩcacana. Mũndũ ũragraduate mĩcacana. Ekĩrĩte kabuti agũthikĩrĩirie ũguo handũ ha kũigua heartbeat yaku araigua heartbeat ya mwendwa wake. Kũigĩrĩire kanyamũ ngoro. Kwanja ũrokorwo wĩ mũhiki kũigĩrĩire hau. Kaigua ngoro yaku ũrĩa ĩrahũra. Andũ athikĩrĩrie ngoro wega. Aroria ũrĩa ũngĩtuĩka mũka. Koguo agĩkwandĩkĩra harĩa ũguo. Ndaririkana kĩrĩa aiguire. No meho makoragwo meho rĩ. Tio makoragwo me sawa. Yes. Yes. Ũkona ndagĩtarĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ akũmĩire wĩra-inĩ wake. Na ndaregũmĩra. Mũndũ ona ũngĩtuĩka nĩ mekũhurumũrana na mũka hau na arege kũingĩria story cia mũka. Yes. Thĩinĩ wa wĩra ũrĩa araruta. Anake aya maragũthondeka na makoro. Na airĩtu acio makoragwo me manathi. Yes. Nĩ ũkoragwo by the way nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo anga ũgĩkwanga atĩa. Akariganĩrwo na ti kũriganĩrwo atĩ nĩ kwenda. Nĩ tondũ ena maũndũ maingĩ marĩa Ena me maũndũ mũtwe. maingĩ mũno me mũtwe wake. Kana agagũkundia ndawa ĩrĩa ĩtaimayo. Nake ũcio mũrwaru mũriganĩtie akamũkundia yaku. Mũgaikaikara thibitarĩ. Mĩcaca. Mũgaikaikara thibitarĩ. Nĩ ma pressure ma here and there. Na no ndangiuga. Ndangĩkwĩra. Ndawa ikĩnyuirwo. Yes. No nĩ aramenya we Kĩrĩa gũthondeka kwao na Ngai nĩ agũkuonia. Akũheire ndawa ya higo ũkũhonia higo. Nĩyo akũheire. Na thĩna waku ti higo. Waku nĩ wa kũgũrũka. Wĩ hakuhĩ. Wĩna depression ĩtarathira. Agũkundia ya higo. Na wauma Ngai agathiĩ agagũteithia ũkahona. Nĩ Ngai ũraruta wĩra. Mwathani. Reke ngwĩre ti kwega ũguo reciria. Aca. Ti kwega na ũngĩgathikĩrĩria there is a lot of misdiagnosis. Yes. Andũ makĩaria na andũ makiuga niĩ ndũraga thondekagwo kĩna kana thondeketwo kĩna, especially with the primary doctors rĩngĩ na kũu ũguo macagi-inĩ na kũu kwanyu. Yes. Tondũ rĩngĩ ona ithimi ndarĩ cia kũigana kana gĩthimi nĩ gĩathũkire kana kũrĩa ũguo ũcemanagia mathibitarĩ ũkoraga mena equipment na itirĩ na andũ a kũhũthĩra kana nĩ ciathũkire. Kana nĩ ciathũkire. Yes. Koguo wathi we wauga niĩ njokete kana mũrwaru ũyũ witũ akoretwo akĩiguo na akiuga na nona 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 rĩ ũkambĩrĩria kũrigitwo ũtarĩ na ithimi. Kana rĩngĩ wakora macini ĩrĩa by the way ũthimagwo nayo pressure nĩ yathũkire. Yes. Na hĩndĩ ĩmwe na rĩmwe na rĩmwe nĩ ĩgũrũkaga ĩkaruta wĩra. Ũkoigĩrĩra tu. Gakagamba ti hau. Ĩkandĩka we pressure yaku ĩ 163 over 79. Hau hau ukaheo ndawa cia kũikũrũkia pressure hau hau na nĩ kũgũrũka kamacini nĩ kũgũrũka kagũrũkire na ndaramenya. Thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ mũingĩ. Thĩna ũrĩa wĩkuo by the way is not a joke. Yes. Na nĩ kũrĩ ndawa iheanagwo na strictly ndawa icio ũgakoraga atĩ ti ndawa iheanagwo oro ũguo. Yes. Ti ndawa ona ti ndawa no ũngĩgũra over the counter. No. Nĩ kũrĩ ndawa ũtangĩgũra over the counter. Yes. Yes. No no nginya ũkorwo na prescription. Prescription. Subscription nĩ ya Airtel. Prescription ya ndagĩtarĩ. Prescription ya ndagĩtarĩ. Yes. Ndũngĩthiĩ ona ũngĩthiĩ na karatathi kau gũthiĩ counter-inĩ nĩ ũkwĩrwo tũtiendagia. Ĩyo tũtiendagia. We don't sell. Yes. Rĩu maũndũ mathiĩte macenjetie especially gwakinyana nĩ ũhoro ũcio arĩ na ũnyihu ũyũ wa thirikari kwandĩka marĩgĩtarĩ nĩguo ũracũngĩrĩria maũndũ maya. Tondũ rĩu rĩ ningĩ ona andũ arĩa tũra out from the university arĩa qualified gũtuĩka doctors they are limited. Yes. Limited and very limited. Tondũ rĩu rĩ nĩũrakira ũkona rĩu mwana waku rĩ angĩkorwo ũtuĩka ndagĩtarĩ na ndakona kũndũ akandĩkwo rĩ ũndũ ũcio ona no aigire kiriniki yake rĩ tondũ nake ũrĩa ũyũ nake wĩna kiriniki yake rĩ andĩkaga ma interns. Yes. Nĩ ũndũ wa mĩcara. Ũndũ wa mĩcara. Yes. Wathiĩ wathoma rĩngĩ nĩ wathomire gakothi nursing ĩkĩremera gatagatĩ. Ũigua andũ makiuga ũngĩthiĩ gakiriniki kau ndũcokaga wĩ muoyo. Ũigua ndagĩtarĩ ũrĩa ũkoragwo akoragwo thimũ-inĩ throughout nginya ũkĩmwĩra ũhoro. Ũigua akĩaria na andũ angĩ thimũ-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩaga mũrwaru ta rĩrĩa we wĩna ruo ndagĩtarĩ aroya thimũ na nĩ ũraigua matiaga wĩra. Araria na mabest na kũu. Araria na andũ angĩ. Araria na andũ angĩ na kũu either no nĩ ũraigua ndeto iria araria we nawe wĩna ruo na wetereire agũthece. Biũ. Okire akoha kanyamũ karĩa kahana nĩgetha etheraini. Nĩgetha etheraini. Etheraini akoha. We nawe nĩ ũrorwarĩte akagĩra nyundo. Ethe veini. Kũringĩte ũguo nĩ magũthaga ũguo. Kũringĩte ũkaga. Agĩra buraithi. Wacha tupije hii msipa tuone kama itatoka. Kana yahũrĩrwo thimũ. Halo, we hwaĩ nĩ ũrakinyire tene. Anga mũkĩhokora. Mũkĩhokora. Ũngĩũria andũ nĩo mangĩkwĩra ũhoro. Mathĩna marĩa andũ magereire moko-inĩ ma anake acio ũrauga na airĩtu acio anini marauma university. Andũ matiũragia kwa nyina kũrairwo nũ. Acio matirĩ na rũu. Acio ona mahũranagĩra makerana atĩrĩrĩ. Nilikuwa na mteja mwingine hapa lakini ni kama amenyoria. Konyoria ni gukua. Nawe inyuĩ mwĩna mũrwaru wanyu mũrũgamĩte hau. Mwetereire mũroreka. Nĩ mũkũra. Kana kũria rekondi ĩrĩa ĩtigirwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ ndagĩtarĩ augire nĩ mũkũheo kĩndũ gĩgwĩtwo bill. Kana summary ya mũrwaru wanyu nĩ nurse. Tiga ũguo. Na nĩkĩo ngwĩraga atĩ ta rĩu ũngĩrora mathibitarĩ macio rĩ nĩwona kũ admit mũndũ na kũ discharge mũndũ. Yes. Macio nĩmo maũndũ marĩa merĩ moru biũ na maikaragĩra andũ thĩinĩ wa thĩ na maritũ na maritũ kũ admit mũndũ na kũ discharge na kũ discharge. Yes. Kwanja kũ discharge ona ũkiraga ũkoria mũrwaru witũ aheirwo ndagĩtarĩ okire asign o rũciũ mũrutwo aigua mũrwaru waku akĩ discharge gwa thaa ithatũ rũcinĩ ũkauma thibitarĩ yo thaa inya ũtukũ kana thaa thita kana the following day kana no ume the following day. Yes. Na ti atĩ nĩ mbia mũtarĩ cia kũrĩha ũrokorwo kwanja na kũndũ kwĩna ngoroba ya igũrũ na ngoroba ya thĩ. Yes. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũinamagia atĩ kwĩ lift ũrathaga lift ĩyo ũkaigua nĩ ya kũmenya nĩ ya kũmenya ũrĩa ũikũrũkio ũkĩambataga. Tanga he karembeko gatigirwo gatina ihurio mbiro-inĩ. Tanga he gatũ. Hena report ya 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 ndagĩtarĩ ũtapostire. Yes. Tanga he ndũĩ. Tũrũgano we. No kaigua atĩ ũkoria atĩrĩ nĩ egũkĩoneka kũ atĩ ndagĩtarĩ ũcio ndaranyitĩkana na thimũ ĩ no nginya akorwo arĩ busy, reke tweterere nĩ akũ call back. Mũgacoka rĩu mũkanengerwo karatathi karĩa ka ndawa iria gwĩka atĩa? Abataire kũinũka nacio. Abataire kũinũka nacio. Kũu mũkarĩhĩra o Panadol peke yake. Como no Panadol. Icio ingĩ mũthiĩ mũkagũre. Icio ingĩ mũthiĩ mũkagũre. Kũndũ kwagũragwo ndani kana nĩ tũragwetagwo Mumbi House. Koguo andũ makũĩ takĩ. Andũ makũmenyire takĩ. Kũrĩa kĩanda. Na kũrĩa kĩanda. Kũrĩa kĩanda. Wathiaga thibitarĩ ũkiuma Kenyatta ũkamenya. Ũkamenya stage ya mbere nĩ Mumbi. Kũu nĩkuo ũracuka. Wambe ũkagĩre ndawa kũu. Tondũ kũu ũracomoka na kĩrĩa tu. Na painkiller. Na painkiller peke yake. Tirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩcomoka nakĩo. Yes. It becomes difficult even in management. Yes. Ona management hiyo yenyewe. Ukiguaga irito cio makiuga ati huyo huyo nani huyo huyo patient anasumbua. Yes. Na nĩ nurse by the way. Ukarigwo atiriri nima aragithumbura niki na githĩ ndarathumbura tondũ nĩ mũrwaru. Yes. No no iwa tũirĩtu tũu tukiuga hiyo patient by the way anasumbua sana. Hebu enda wewe ujaribu kuongea na yeye. Mimi jana sikumpea dawa. Alinitusi mimi kasema sitampea. Nĩ tondũ arĩ ũhoro ũcio wa nursing na ũndagĩtarĩ nĩ rĩretagwo nĩ rĩtana. Calling. Yes, it's a calling. Ũcio ti wĩra atĩ wa gũthomera atĩ tondũ nĩ waga ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Aca. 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 No rĩu tondũ maũndũ nĩ mahũthire rĩ. No ĩtane mĩtaratara nginya gũtuĩka ndagĩtarĩ yarĩ mĩkari mũno. Mũno. Wa mbere gũtiarĩ ũici wa ithu wa kĩrĩa. Wa igeranio. Na ithurano gũtiarĩ. Yes. Indo icio cierĩ gũtiarĩ. Gũtiarĩ ũici wa ithurano na gũtiarĩ ũici wa igerio. Maũndũ macio marokire just the other day.